Makĩaria hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano kĩao gĩa thikũ ithatũ Limuru, kanjũ ya makanitha bũrũri-inĩ NCCK nĩ mendekithĩtie mamĩnĩsta na obithaa othe arĩa magondereire wĩra-inĩ wao gũtiga wĩra. Kanitha ĩkiuga ndĩgũkira na kwĩrorera maũndũ makĩhuanĩka gũkũ ĩkĩmũrĩka mũgomo wa mandagĩtarĩ, kwendio gwa bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro kũrĩ arĩmi na kuongerereka kwa mĩtino ya barabara ta cionereria cia kũrĩa gũtarathiĩ wega. Minister of Agriculture should not come and tell us ilikuwa ikatembea. The Minister of Agriculture would have come and told us this is what happens and either so and so has been sacked or himself is stepped down. Wonio ta ũyũ ũkĩrutwo nĩ ngwatanĩro ya athikabu a kanitha wa ACK gĩtarũ kĩa Mount Kenya makiuga president ndagĩrĩirwo nĩ gũkuithio mũrigo wa arĩa maraga kũrutĩra akenya wĩra na king'i. Na tũrona ikarĩte mũno nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩtie tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũracaba ti niĩ, niĩ ndĩ mũbicobu tondũ niĩ nĩ ngũhota kwĩrĩhĩra thibitarĩ, no mũtumia ũrĩa wĩ thĩ mũno wa kwendia marigũ, cũcũ wa nyeni, guka ũcio nĩo maracaba tondũ mathiĩ Kiambu thibitarĩ, mathiĩ Nyĩrĩ thibitarĩ gũtirĩ marĩgĩtarĩ. Koguo president nĩ agĩrĩirwo nĩ kwaria tondũ ũhoro wa ndawa ti ũhoro wa itherũ. Atongoria aya a kanitha makiuga mathĩna maya maroneka kuona mũng'ethanĩro ndũkũrĩire thirikari maitho. Tondũ nĩ tũĩ wega Nandiko rĩrĩa andũ mathire harĩa Bomas makĩarĩrĩria nĩ ta andũ acio marũgamagĩrĩra opposition makĩrire mwena ũyũ wĩ thirikari. Ithiĩ ũngĩnjũria ingiuga atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ta ĩrathiĩ na mbere no ndĩrĩ na mũrori. No Wanjikũ arĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ kanitha nĩ ĩkũrora ona ithenya rĩa opposition. Ona gũkĩrĩ ũguo, makauga ungumania nĩ ũthiĩte na mbere kuongerereka na kũhotomia motungata. Gũkorwo gũtarĩ mbeca, thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwĩyaria wega yuge gũtirĩ na mbeca, nĩgetha nao arĩa marenda kuongererwo kĩrĩa mangĩenda kuongererwo, hihi magĩtuĩke patient magĩeterere makwĩrĩrwo, na tondũ manakĩrĩrwo no twende naguo mahingĩrio nĩgetha ũhoro ũcio wa mĩgomo kana mũndũ gũikara kũruta wĩra arĩ na ng'aragu naguo ũthire. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.